Maitho na matoma aikari a kaunti ya Nairobi na aria monjorithagia na kuruta wira kuo makoretwo bunge-ini ya kaunti ino ya Nairobi metereire maumirira ma ndereti ya kuhagura Sonko. Muthia wa uhoro, ma MCA 88 hari igana rimwe ria 22 mahitukia itua ria kuhagura Mike Sonko ta governor wa kaunti ino iria ri andu aria aingi muno bururi-ini na iria ikoragwo na mucii munene wa bururi wa Kenya. I've made your decision. From the results, the ayes 88. Bunge no ikubataraga ma MCA 82 kuhitukia itua riri na makiheana itumi cia itua riao ria kumuhagura bunge-ini. Ma MCA aya macukeire Sonko mahitia ma uhuthiri moru wa wabici, kwaga uigiririku wira-ini wake na kwagarara gatiba. Ndereti no igithii na mbere bunge-ini ya kaunti ya Nairobi. Sonko akoretwo hamwe na ma MCA angi makiria 30 mwena wa Diani kaunti-ini ya Kwale niguo bunge ndigakorwo na ma MCA aiganu a gutereta kuhagurwo gwake. Kuma riria Sonko anengeranire motungata ma kaunti ya Nairobi kuri thirikari nene maria makoretwo rungu rwa NMS, Sonko ni akoretwo agiteta akiuga ni aranyararwo utongoria-ini wake ari governor na arakinyire handu ararega nginya gwikira kirore mbeca iria igairwo kaunti ya Nairobi niguo ihuthike ni NMS gutungatira muingi wa kaunti ino. Riu speaker wa bunge wa Nairobi Benson Mutura ari na thikũ 3 kumenyithia speaker wa Senate iguru ria itua ria bunge ya Nairobi thutha uria ndereti ino ikwaririo bunge-ini ya Senate. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki.